ni muranjuririe horo wa baby top maita maingi muri ingi ona ni ndioi mutigeci ni kurigithia ndirerigithia ndie ndiramenya no cio koretwo akimwagagia baby top ni akoretwo agisaririo dat kwa giko no cio rageria kumuhakari tutiarigitwo bea ciga na tondu ona ni ndageria gwetha kire maiko makiura ni hatiri koguo ni kugeria tukumuiga thi tona rutite wira munene tuo watu nikio ona tungitura tuteithagia ndugu amu giko ne ndo useless muno amwe athini ndi njuge horo athini tona ndo amathini nginya meciria thina ni guthina nginya hakiri twikaga maundu manene no makeri maiga Wanjiru cio ndangenda teithikire hau na ndangiteithia mundu mwe wira wothe turutite ni ana ndutite cio wakwa ndingikinyia kuota ya wira uria urutitwo ni Muthoni uteithira teithitie andu ekugwa kameme na giteithia Wanjiku ti andu atume hakuhi nake ateithagia nginya andu atoi misemani yothe mathia ya marori message yothe munyitaga ona korora muhe na jokes ya githekaga it's very serious akwa kenda mu understand uria rauga gutiri mundu rutita wira munene ta Muthoni no uria sokete akahurwo eni nikenda ona wekaga na tudi gaming ni kuga uguo ndaroga muhurire uria arahurwo grupu tiengira muhura no ino irenda kumuiga thi kumukuonia andu ndari undu wekite kumurwa esteem hane ndari undu wekaga na no andu ingi aria magibai nonsense icio na to mundu twiho twandikaga atiriri kaundu gothe kahanikire magagatua big deal ndore ibagio ni gitete guthukiria Muthoni ritwa inyo moyaga news icio cia hau ruko tangitinia hau ramenya he guthukiria mundu ritwa Muthoni rutita wira munene muno mungirotwo mata maimanyu riria hatwika ni ekire kaundu gagatinderithio akomire anga na anga ni ekire anga atia reke ucio ramuruma gaika nigetha andu mathima noge mamenye ni muguruki tondu korwo ati ni akorirwo anga mari ndugu na murume anga kana mundu mari ndugu ti kuga riu aturia muhurite tuhun na thirikari ya Kenya ni yagirwo ku understand atiriri opinion ya mundu ni ya mundu ukorwe kiama-ini kiria kwenda ti go force andu gukote tondu riu ka intimidate ugatura thukirio ritwa tondu wanegire gutuika wa kiama fulani no nginya fuate fulani asa andu matia kurani uguo ndabati ukorwa kirumwa uria rumagwo uria Eric Njoroge ni aingirirwo na reti nene muno arikana nginya thabari ya Jeremani tiga niko nina ni ndeto icio kamande akiraga kwaria mande ria rokire ri ambite akanikwo na karumo bure na hindi mundu athiete nginya embassy ya Jeremani makamandikira marua na makamamenyithia uria agirwo kucokio thirikuite andu aria me diaspora mathia na visiting na maticokaga no matigire Muthoni na karaiko ni mainuka wiru iguru andu maramuhura merutire